Ndega bana ndo agothi na mbere gwikarania na ithie ni mweri ndiramenyaga na niwega mundu othe ndakimenya maundu mothe urari mweri wa kurora na kumenyerera munyiginyigi na mahindi thingima ni koragwo ikibatara kana igathomithia andu ikaiga thiko kanya ka hindi yo undu cio gekiriro ti ati gutirire mahindi matagire kumenyererwo no gakora te kahinda kau ni ko thi yothe irorete kaiga tumenyerere mahindi maitu nyiginyigi na munyiginyigi we bata muno ukika kaundu goyo gagicaria ndagitari wa mahindi na ndagitari wa nda tondu maundu mathina maria mukoretwo mugitwira maramugia muno thini wa ciria ndagitari ikuna ni okanaginya uria munyiginyigi waku ukoragwo hana ondu mwana mahindi ma haria jikariro and kamuge good morning. Good morning Joroge, karibu sana. Asante. Uri okuo ndio kuwega ati niki kira kugwirwo thi ngima niki kiraro ni horo cio mahindi kana munyiginyigi peke yake bone and na Marũngo. Bone and joint week. Taru mwaka uyu ni muraina theme. Ni twari na theme. Theme muraiga na theme itu irangaithagwo ni muthenya ura tugaga wa 13th ura tugaga World Spine Day. World Spine Day. Theme irare invest in your spine. Invest. You can imagine the word invest. Tikuhuthira ciringi igiri. Invest in your spine. Invest ni woyo tonga waku wothe. Ni woyo tonga waku wothe urorie he munyiginyigi uyu. Tondu munyiginyigi we bata muno na wana gweta. Munyiginyigi we bata na niguo mundu. Tajira atiriri munyiginyigi mundu no ndangehutia. Munyiginyigi ri tuge na githungu nigetha tunyite nikio tangihutia na nikio ngihutia. Munyiginyigi is the spine niguo tuhindi tu urauga tuthondeketwo ni tuhindi na hena disc na riu hena uria witagwo the spinal cord. Riu ndikage gikuyu niyo munyiginyigi but spinal cord niyo utangihutia kaugehutia niko gethini na ni ukotagirwo ni gukorwo ukihutia no munyiginyigi ungihutia ni kugwa mahindi to mundu ni atuiguaga. Yes, tugika kindu gitagwo physical examination mundu okite agiturwo ni mugongo ri ni ukuhutia no tuigue but it also depends na size ya mundu mutungu muno ri no hinya gutuigwa no anomo body size ni ukuigwa tuhindi tuwo uria tukoragwo tufangite mwena wa na thutha ria tugaga posterior back na ni weno na thutha na wajiria munyiginyigi ndwagire ukorwo wikarite wihandite wagi ukorwo wigonyete. That is true. Ni mokaga magituragwo ni munyiginyigi na moka magituragwo ri na ithu ni tugiaga na interest ni kigitumaga tuturwo ni munyiginyigi so go straighten kana kuraihuka kwa munyiginyigi ni gugutrehe guturwo kwa mugongo. So munyiginyigi kana the spine yagiro ni gukorwo ehana like a S sigmoid shape guys gatari kariku toguo ri urona oguo hana no waraiha wa hana tashume no guo hana ri that is a medical condition na ni meguturwo ni mugongo. Haya ru mwaka utondu kana mwaka ugo turamenyerera munyiginyigi ri no ginya ambe thomithwo ni njo andu ngira na moka thibitari kwanyu maroka ni thina wa mugongo. Ni ndo wa mugongo. Yes. Tungimenyerera atia mugongo witu ndio raga na kana tungi invest atia in our spine. Yes. Now waberereke to understand munyiginyigi uri okoragwo hana nigetha tukigo ku invest ni undu wa gitumi kiriku tugaga munyiginyigi kana eno treta the spine ni ekegwe ikinyitera twitaga skeleton kana mahindi maku mothe ma mwiri. One ukoragwo divided to maita matatu ni hari we wa ngingo-ini twitaga the cervical spine ni hari we wa githuri-ini na ni hari we tugaga wa jikariro. Twanjiririe no ria wa haria githuri-ini wa ngingo-ini uria witagwo the cervical onugo wajagia na C to ni magana retwa C from the cervical region. So C1 C2 all the way to C7 no nacio nerves iria ikoragwo ikiuma thiini wa munyiginyigi wa ngingo-ini ri tugaga up to C8. All right. Now the spinal cord neo etuciaragira iria twitaga the roots meri iria thiaga thiini wa moko kogwo thiini wa ngingo ri ni tukoragwo na nerve roots kana mikiha iria thiaga thiini wa moko nigetha igakorwo ikihe kindu twitaga muscle power na sensation ya moko. Tungigia thina wa munyiginyigi wa ngingo ri andu manjagia kugia mathina ta mariku ni magiaga na kuganda na Njoroge ingimonia symbolically what we mean ri
ino niyo the spine mahindi mau gatagate makagayanio kanyamo getagwo the disc kare gakoragwo niko shock absorber ati ungiruga kana dance kana ogwe ndukunika ni tondu ni kara absorb the shock. That is one. Number two, tuhindi tutu ni tukoragwo twi flexible koguo ni ukuhota kuinama kana ogokira. Mahĩndĩ mau thĩinĩ nĩho twĩna ĩrĩa tũreta the spinal cord ngoragwo ndinĩtie haha nĩgetha makona mũnyigi ũrĩa rĩgwĩtwo spinal cord nĩ ũyũ. Okay, nĩguo koragwo rĩu ũciarĩte iria twĩtaga the nerve roots tũtũrona twa yeru nĩ tũrũrigi kana nĩ ta twaya nĩgetha tũthiĩ exactly kamũri. Rĩu haha ngingo-inĩ rĩ na nĩwe ĩno rĩ this one. Okay, ungirora tuhindi tutu ri tukoragwo tukomete. Okay, twakinya haha ri no twakinya haha mugongo ri tukauna makiria icio citagwo spinous processes kuria nyama cia mugongo ciokaga ikenyitirira. Riu tuma munyiginyigi-ini wa haha ngingo-ini nigetha tuone nerve iria ciumite thiini wa ngingo ri ithiite ku cingithuka ri ni kuguthukaga one yes. So tugatiriri the spine the whole of it niwe koragwo nyitite ria twitaga the skeleton mahindi ma mwiri wothe. Mahindi ma moko maria twitaga the upper lips maheagwo hinya kuma nerve roots iria ciumite ngingo-ini. Koguo tungigia mathina ma ngingo-ini ri moko nimo matuikaga ma kuthuka na manjagia kuigua pain, ni ukuigua moko magitura, ni ukuigua moko makiganda, ni ukuigua moko magitheca thecwo na depending ne nerve iriku ehutitio ri guoko no kugande gwe guothe guoko kuu no kuigwe ruo gwe guothe kana iria tugaga portions cia mwiri. Koguo ri haha wanjira haha ngingo-ini ri hiriria nituga ni muti umwe ni muti umwe tumiri tutugitua tuthiaga o handu. Okay. Masiagi tuhe bica iratuonia the photo number 1 ni gutuonia atiriri ndauga o handu ri ndigicio ihana atia nicio icithiaga riu iciaririirwo ingioka exactly bica yo ni weria haria angitwikira full screen yo njega exactly ni murona ira tureta the brain ira koragwo thiini wa kiongo kana ira tugaga the head na ni hariri ira ikuruka ya brown iretwo the spinal cord na riu hari iria iretwo the nerve roots iria isharetwo kuma spinal cord igathie thiini wa moko. Ni ndanyita riu. Okay, koguo kuringana na bica guo iratuonia ri ni tukoragwo na different types of nerves kana nerve roots ithiete thiini wa moko. So engikomerwo yothe guoko guothe gukaganda kana guoko guothe gugatura kana portions. He mundu guka thibitari augi atiriri ndagitari ciara ciakwa nicio iraganda wita ndagitari ni ukumenya the specific nerve itwikite ya ku affectwo nigetha agande kana igwe ruo twara. No kiakiugaga gatagate haha ruhiri niho ndiraigua ruo na niho hagandite. Kuringana na bicheo ni ndita ndagitari ni ngumenya hasa ni nerve iriku itwikite affected. Tariu ni tuthire utone atiriri guthuka guku turaria kana kurwara guku ni kuriku tugaga disc compression. Tuhindi turia no wona tutihutanitie gatagate heneri retwo the disc. Disc yo engihihinywo disc ga karuka yellow ka white ga korora ga clear ga kahana ga kirathi ga ka clear. No call ihindi. Koragwo ri ihindi, it's like it's cartilaginous kana cartridge. Tumai na thiini ni hari tumai. One, it is spongy koguo neka kujikaga kana kindu gihinya gitomboe na thiini gatagati haria tugaga the annulus region ni gakoragwo na tumai. So ya compress wori litikedo spongy ni kia hihinyo gia compress wo koguo ni kiumiraga ta imagine ukihihinya mutu wa ngano umagira guko twara-ini dauri ukimehinya ri kana na ngima wa mehihinya ri nikumira twara-ini tukamata tukikula ngendo na ni yumagira guko uguo. That is the same thing. Nerve iria cia disc iria ciagia na pressure ri ni kuibashimbaga kegotini hanini niki kingihe pressure nigetha riri nginya kanyamu kau gacomoke. One ni iria tugaga accidents kana trauma.
Okay. That is one. A good example ni tuge ni ta mundu kuhaicagia itangi handu iguru kana kundu iguru itangi riu rioke rimugwire kiongo ni agia na pressure thiini wa ngingo kana korwo aguthiaga thiini wa ngari ndekwohete mushifi ngari ino ikanyange emergency ngingo ri ni kuinio einagio na igacokio na thutha. That creates pressure hari disc iria citu koguo ikagia na kindu gigwitwo disc herniation no ibulge na kiria ikuhutia ni the nerves riu tukanjia kugia mathina maya ma moko maria turauga ni ta kuganda kwa moko kuigua ruo kana kuigua indo irathie maguru. Koguo trauma ni cause ira nene muno ya trauma ni cause ira nene muno. Number 2 ni ukuru ni joka gathomithio uhoro wa arthritis. The same mahĩndĩ mayari ona muno marikaga okay ira twitaga degeneration disc disease ati ore turathie tukurite ri mathina maguturwo ni munyiginyigi wa ngingo ri ni tumuonaga muno ukukira kuri andu anini. Yes ni ira twita disc degeneration is akagena arthritis ya the sign iyo ya ngingo ini. Haya ruko koguo hidia disc ya herniate kana yehera what happens yes. Now disc yagiro ni gukorwo sandwiched kana gatagati wa ile tureta the egitiritwo ni mahĩndĩ nekahumbĩrwo otoguo rona ihumbiritwo yagiro ni gukorwo in alignment between tuhĩndĩ twĩrĩ turia twitaga the vertebrae. So hagia na pressure ni tuga ni kuhihinywo kuhihinywo no yaumanja kuhutia kira twitaga the nerve roots ici. A good picture ni roneka haho ranyita ramin no wanyita ramin koguo hindiro kahinyo gacomoka ri ni koruka nerve ikoragwo eja wako. Yes, nerve ikoragwo ja ikoragwo wa the disc along the disc line ego. So yauma ri no a good example dikire no so rega nigetha kamera tuonie ruka niko kahihinyetwo gaka niko kahihinyetwo riu tu assume keha hatugukiaragia uhoro wa mathina ma haha iguru so kahihinywo ri gakaumira so nikathunuka niko tureta herniating or bulging. Okay na niguthomithania degrees cia bulging ici nigetha ikarehe mathina nginya manene so igokeka approach the no nerve communication koguo riu tukathina ma nerves matakuganda na kuigua ruo ndio no Nini ajira tandu ndaigua kuru wako ukiganda kwa left ri ningumenya hihi he handu hahihinyetwo kana kahihinyetwo nikugo ndoka gwaku thibitari kana ndathi kwenda gitari wa mahĩndĩ ri ekwamba kunjuria ni haharatu nikugo yuka ngwire niguo ko kuraganda ri ni ukwata go trace guoko kuraturira ha uthie mugongo-ini wakwa umenye spinal cord ni nerve iri kwihutia ni nerve iri kwihutitio kini githomo kiganu oho tongerere atiriri disc ino tauga ikoragwo itaga kirathi hakoragwo na mai apart from trauma uria uthiaga kaguthwo rimwe maybe disc kaguthwo kana ugathukwo ri disc kuari ni tuthiaga na kira gitagwo degeneration ndokeraga muthenya umwe ugakora ni wanjia kugwanda kuguru guothe kana guoko guothe ko bulge uria rathie compressetwo ri igaita mai maria me thiinie andu aria me ngari ni turi indo twitaga shock absorbers. Shock absorber ni ri mai thiinie uria rathie hihinyetwo ri ni itaga mai maria noguo na disc ici cituikaga cia guita mai na nikio iguaga andu ni mathie mekwo surgery ya mugongo disc iria yeherio ekirwo artificial disc procedure itagwo laminectomy. Haya hekindu dona hekindu ndeciria hindio koguo hindiria ndagia gathina ogothe ka mahĩndĩ ri root yako kaige koragwo spinal cord kana nyambe gutinia hanini refresh kiuria hindiria kanya mukaria kaimira gaka wanyonia ka ready ka nerve ka gacomoka gakuonania nerve ni yacomoka hanini ni yahutia kana ka disc ya kana kahutia nerve ri what are the symptoms aya riu ni symptoms cia mathina ma nerves tondu wonaga mundu thibitari okanjia gukwira atiriri nderirwo thina wakwa ni nerves tondu no wakomeirwo ni kahindi. Signs and symptoms cia kuonania nerves ni ithukite ri kana twina kindu gitagwo nerve damage ri one numbness kuganda
Hĩndĩ yothe waigua kũganda thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana handũ hothe kana nĩ magũrũ kana nĩ moko nĩ ndariri ya gũkuonia nĩ wathũka nerves. Reke ngũrie ciũria irorio haha. Haya, Njoroge niĩ ndagĩire kana mweri wa mũgwanja na ndĩna mĩaka 33. Lakini kuoya mwana nginya kuoya mwana ndingĩhota kuoya mwana nĩ ruo harĩa spine center ya mikono. What will I do? Ati nginya ruo gũkũ guo kwĩna ruo. Spine center ya mikono. Ndikana spine center kana uchungu pain center ya mkono. Center ya mkono o haha gatagati. Ndagĩtiga kuoya kana kau. Okay, agĩa mwana. Now haha rĩu tũkuoya atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ agĩa mwana nĩ thĩna aragĩire onokorwo aragĩire after kũgĩa mwana. Guoko gwaku ũguo gũkoragwo kũhana rĩ haha gatagati rĩ haha ũguo rĩ nerve iria ciumĩte harĩa tugire ngingo-inĩ rĩ cigoka igaikũrũka cingĩragĩra thĩinĩ wa rũhĩ ĩrĩa twĩtaga the palm through a tunnel etagwo carpal tunnel syndrome. Okay? So go compress kwa nerve hahari that condition tumetaga carpal tunnel syndrome. Kogo no kwenda athie eko kindu gitagwo nerve conduction test. That is one. Acoke ahorwo mbica ya x-ray kana ya MRI ya haha ngingo-ini. Nigetha tuone the origin ya nerves iria ciokete guku moko-ri. No ikorwo ikomeirwo haha kana ikomeirwo haha gatagati haria tureta a tunnel through which nerves ya moko ciukagira. Again ne kwenda gwiko kindu gitagwo physical examination. Ciara cia moko ri ciothe it is supplied to ne nerve imwe kuri all different types of nerves. Tariu kara gaka na gaka cikoragwo supplied to ne nerve imwe. Ni araganda ni tuo turaigwa kana ni the whole of the palm. So examination ahurwo mbica. Haya ungi na tabio njira tiriri ino nerve conduction test ikagwa tia ni hari machine ire connectagiro igakorwo ikirora transmission kana uria nerves ithiaga nerves ithiaga I mean transmission ya impulses ri tukugate na gikuyu kana tuge ugo transmission ingigukunya ri kuri ni ukuigwa ruo ni tondu kwi information ya twaro all the way to the brain which is the central nervous system na ya shokyo nigetha weherio na ithiaga like a wave hakiri nigetha nginya hakiri menya negokunywo kana iko ni kindu kia numa ri uria gothie njeheretie eo riu nio twitaga the central nervous system. Your brain nio rutaga wira ucio na ni ho riu haha ngugaga atiriri ithiaga like a wave nonaga ruwe I mean the sea uria twaraga waves yoguo that is the same thing. Nerves cito itwaraga information along the nerve roots. Kioria kingi good tumai tutujirie hindi tungithira niguitika twitikaga na okay tugire goiteka gwa tumai tuturi one ni undu wa pressure ati no waguthwo disk area ya pasuka ya ita mai maria that is one. Number 2 ori orathi ukurite miaka-ini ria ya 70 ukurati kwega 70 80 ni hori tuonaga degeneration mwiri waku ndurahota gucokia mai maria so disk area ka dry on its own na yoma tukagia na reduced joint space shikajia riu kuhutania mahindi tukajia kugia na kindu gitagwo wear and tear mahindi mahutania ndrakigwa ruo muno kana hindi orona ni symptom iriko. This can be complex mage ku understand wega tareke joke hari maruini in fact na wage githomo kikaba ngucarie muthenya ungi tutanahinga mwaka okay tucokie ciuria no tuthomithie nigetha manyite wega ri tani tucoke hari iru nerio ritagwo the knee joint tondu we are in the bone and joint weak. Yes, it's true. Irure thĩinĩ wa irure ni hakoragwo na indo ithatu. There is a cartilage ĩrĩa ĩkunĩkĩrĩte ĩkagiria ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda ihutanie. Oho ni hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo meniscus. Meniscus nĩ ta kana nĩ ta gakirathi gaka karĩa kaactaga like a shock absorber atĩ maru mau no ũrũge irima na matiunĩke nĩ tondũ mena gakirathi karĩkũ gaka na oho thĩinĩ nĩ harĩ maĩ. Nona obi wa Ngai obi ucio we maruine noguo Ngai arehire haha thĩinĩ wake wa munyiginyigi. Now o ure turathie tukurite ri to cartilage ni gathiraga tondu mwiri ni uraremwo ni ku regenerate back mai maria me thĩinĩ ni mathiraga na meniscus irio nayo ni thiraga riu tukanjia kugia na wear and tear. Kiuria
ndirakunyita ru ndanyita na tigo guteng'erera ndiragutengeria nigetha tutikirie tumai to tungĩitĩka rĩ nĩtũcokario now twaitĩka rĩ gucokia it will depend na age ya mundu most of the time tuticokaga na nĩkĩo raigua turerwo invest in your spine tondu twathira gucokia tuticokaga he mundu anjira atiriri kanima the nerve connection test is very expensive. Where can one get a cheaper one? Igoro iyo ya njira conduction everywhere tiga ni kwa thirikari ri kuria kiri available ri tugaga gwa thirikari ri ni koragwo iri cheaper but in all the private hospitals it ranges the same 10 to 15,000. Yes. How long does it take? It takes about 30 to 40 minutes depending with the region nere kwiraroro njetekirie twambe tukirie ro hanini ni githomo giki kina bata muno ni getha na mundu agioka thibitari ri ona taru hindi urariria andu ri undu ni anjia kumenya karuo gakwa ndikaiguaga hana ngandaga hana nduragwo ni hana ru ni anjia ku understand niki ko gigithi na mbere ru ni gukorwo easy ginya gutritwo twina ndagitari gitwo Kamugethi wa studio turana maundu megi uhoro wa giki kirarikana thiko 10 cia kuma mweri 12 wa 10 ginya mweri 22 ni ira kana ni yo irari thiko 10 cia kurora uhoro wigie murimo wa mahindi kana mirimo ya mahindi o ndumwe na kumenyerera munyiginyigi o ndumwe na kumenyerera marungo wikorwo na kiuria kana woni ndumira namba ya SMS ni rathi namba na kwamukira kiuria gyaku ni 22488 turacokereria thutha kaire gatari coho. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na View Sasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na View Sasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kadhera, Kithirone, Idhongo, Kadheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhoana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mukodhima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Murire, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mekindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka View Sasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na View Sasa road show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigo thoni cio ikare ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire ngima ya kavagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, kayo ucio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na akigire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru, tena ikire hakuina barabara nene ya Thika Highway. Na by the way sina nginya title. Ora Vimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Flow T7.
Nega muno nĩ ũndũ wa wĩra thina mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno tene mũthenya ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ ũgĩtwo Ann Kamunge na twathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mahĩndĩ twamenya kuma harĩa mũnyiginyigi hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩna gathĩna ka nĩ tuge nĩ handũ haragũtura nĩ kũgũrũ kũratura nĩ kũgũrũ kũgandĩte nĩ kĩhĩndĩ rĩrĩkũ rĩratura nĩ twamenya nĩkĩ no he kĩndũ rĩrĩa gũtũthomithia ũhoro wa ũrĩa mbica maroraga mbica tondũ gĩkĩ kĩrarĩ kiumia kana thikũ 10 cia kũrora ũhoro wa mahĩndĩ o ũndũ ũmwe na marũngo ndagĩtarĩ he kĩndũ gũtaka gũtũtarĩria na ndona nĩ watũrehera mbica haha ndagĩtarĩ ndareherere Njoroge yes uria tuhuraga mbica cia MRI nigetha ituonie comprehensively munyiginyigi ria ukoragwo hana na uria riu tutuikaga akumithoma gitumi niki hindira twahurwo mbica ici ri arwaru aingi mathia magacigana kuu rungu na matimenyaga niki mahurirwo makirwo mbica no gwera miona ri ni munyiginyigi uhuritwo na cirutagwo ire film igiri kana ithatu one tukoya spine a yothe togo riu no gweronania I hope screen ito ni rahota kuona ni ndirorera mwena ule wa screen ino ni okay riu ino nio ino nguhiriirie ri iranyonia munyiginyigi uria ukoragwo wikarite urugamite uria tugaga in spine position togo riu uyu guo urugamite all right ukirora theinie ri ni iranyonia tuhindi na ni tuo whitish titoiro muno tuhindi between hena handu hairu eyo niyo etagwo the disc kau kairu ge gatagati karaira ni tondu kena fluid kana kena mai theinie so ni tugukorwo tukirora the size of the disc the size ya the vertebrae na tukaroreria twitaga the spinal cord riu njire ka ndi murutwo mwega ri tarora ndarora ri haria iguru ri ni gatungu ndikakweheria mbica reke tuonie mbica yo haria iguru ndarora ri he hamwe ge gatungu na he hamwe ningi ge gaceke okay Kenya bende mathomithie riri spinal cord ikoragwo iriku tugaga a white river ni reflectagwo thiini wa screen ino koguo gukorona tu white tutu ri tuikurukite ri white ino ironeka ri but ironekera wega haha oguo ri ni horiwe ikoragwo the spinal cord okay diski cito cingĩimba igĩkĩra twĩtaga inflammation ire on the film tuonaga ndungu haria imbĩte number 2 ĩngĩnyiha kĩrĩa twĩtaga degeneration ire nĩ gũcekehaga ta haha ndĩronania yagĩa degeneration gũkũra rĩ ĩgacekeha na yagĩa na kĩndũ twĩtaga bulging ĩkaumĩra from the alignment ya spine egoke kahutia the spinal cord ta haha oguo rona can you see there is a difference between haha na difference ya haha this disc ne shibaljete ikaumiraja ikahutia ra tureta the spinal cord reke ngori kiria ndagitari turi ho na bicio ndikehere yes no menye mahindi mane ma mundu wa miaka igana yes depending na the size ya mahindi ri ni ukuhota kuona kahindi ka mwana ri ni kanini lengthwise yes na ria mundu munene ni itungu tariu ri ni ria mundu mukuru haya kiuria kingi no umenye ihindi ria trauma na ria gukura ni ukumenya kena kindu gitagwo degeneration one ni to identify ga indo citagwo osteophytes tuhindi tumerereire tondu uria rathie kurite ri mahindi maria manjia kuriana ri ni kwihonia mehonagia by deposition of excess calcium makagia na osteophytes koguo bica-ini ino itu ya MRI ri ni gutuonia arthritis of the spine tondu ni tukona kindu gitagwo osteophytes hakagia na wear and tear tareke tuli tondu ndukagire gukihana uhoro wa muraru oka ndwagire kuhana uhoro wake ri no taruka ingi nigetha umwitie mbica ya MRI ri augite ni thina uriku enaguo okire akinjira ni araturwo ni mugongo that is one no muno guturwo kuri aturagwo ri ni kuguru kwa right koguo anjiraga ni araturirwo ni hanya meno ya guthecwo shindano tumitaga the gluteus ruo ruu rugaikuruka nginya kuria kianda kuria tugaga runyariri-ini now the reason ndamutumire mbica ino ya MRI ri ni tuthia tukarora nerve root ira itagwo the sciatic nerve the sciatic nerve yatuika compressed haria ha L3 L4 kana L5 winiri murwaru okaga gipresentaga na ni ndiraturwo ni kuguru ndagitari mugongo nduratura muno no kuguru ni kuo kuratura riu ukamuria kuratura atia agakuonia kurauma haha jikariro-ini gugaikuruka kiero na thutha gugaikuruka
nginya harĩa kĩanda. In your mind as a orthopedic doctor nĩ gũkorwo kĩmenya kwere sciatic nerve. Koguo kamũtũma akahũrwo mbica ĩno. Koguo aturagwo nĩ mũgongo hanini na mũno mũno kũgũrũ kwa right. Haya, reke rĩu ngũtũmĩre ciĩrĩtwa nĩ kũrĩka tũrarĩkĩrĩria. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, stiff back. Stiff back. Mũndũ kũigua mũgongo wĩ stiff. Nĩ ĩrehagwo nĩ kĩ? Now, stiff back nĩ twambe nĩ kũmenya nĩ kĩ. Mũgongo waku wagĩrĩirwo nĩ kũinama, ũcoke na thutha ũthiĩ right and left. Okay? Stiff back nĩ harĩa ũthiaga kũinama ũkaigua mũgongo ũcio ndũrainama. Ũnyitanĩte kũnyita. Kaũndũ kau tũgetaga muscle spasms. Gĩtũmi nĩ kĩ? Thĩinĩ wa mũgongo ũyũ wa njikarĩro rĩ, nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo muscles iria ikoragwo iholdĩte mũgongo na gũkũ thutha. Muscles ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ very flexible. Cingĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo muscle spasms, kũnyitana kwa nyama icio rĩ, nĩ tũgĩaga na stiffness ya mũgongo. That is one cause. Rĩu nĩ kĩ gĩkosaga muscle spasms? One, defect ya nerves iria ndĩraria ũhoro wacio, kũmagara kwa nyama ici nĩ ũndũ wa kwaga kũnyua maĩ, na nĩ tũraugire thĩinĩ wa invest in your spine no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ wa kũnyua maĩ maingĩ na ũka-enjoy gũkorwo ũgĩtubĩra maĩ-inĩ nĩgetha maĩ maya maingĩre thĩinĩ wa nyama, maingĩre thĩinĩ wa spine, tũkeheria condition ĩno tũreta ya muscle spasms. Another cause ya stiffness ya mũgongo ũyũ rĩ, nĩ kĩndũ tugaga deficiency ya minerals. Muscles ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo very flexible, nĩ tondũ nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo magnesium. Tũngĩgĩa low levels cia magnesium nĩ tũkũgĩa na stiffness ya mũgongo na surrounding tendons and ligaments. Haya, rĩu rĩ icio wanjĩra nĩcio rĩu mũndũ oka gwaku rĩ kana athiĩ thibitarĩ agĩrĩire kwamba kwĩtio mbica ambe eko physical examination rĩ ahũrwo mbica na nĩ wa recommend atĩ mbica ĩrĩa njega ĩkorwo ya MRI nĩ hea mũndũ nĩ hea ndagĩtarĩ ĩkoragwo very detailed. That is rĩa tũrenda kũmenya kana hena thĩna wa muscles, thĩna wa nerves na thĩna wa mahĩndĩ. But a normal x-ray ĩyo tũhũraga rĩrĩa tũrenda kuona the joint kĩrũngo. Haya, hena mũndũ retwo Mĩrĩ wa Njahĩ, ũyĩmĩte kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Mĩrĩ wa Njahĩ araria atĩrĩrĩ, woi ndũkĩre ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, shoulder pain. Shoulder pains. Ũhoro wa ruo cia nda-inĩ. Cia nda-inĩ. Now, rĩu tũkwenda kũmenya kana araturwo nĩ kĩande the joint, kana nĩ makano gũkũ tugaga cia nda-inĩ the shoulder girdle. Gĩciri. Okorwo nĩ gĩciri rĩ, muscles cia ngingo rĩ, cithiĩte ikarĩkĩrĩria thĩinĩ wa gĩciri kũrĩa tũreta ciande. Koguo gũturwo gwa ciande no kũrehwo nĩ maũndũ matatũ. Thĩna ũrĩa twaririe wa haha ngingo-inĩ, okay? Tondũ muscles ciriuma haha ngingo-inĩ igoka makano-inĩ gĩciri-inĩ, kana no akorwo ena arthritis kana conditions ingĩ cia the joint ĩno tũreta the shoulder joint. So the best kuona ndagĩtarĩ ahũrwo mbica ĩtuonie structure ya kũu thĩinĩ. Na njuge atĩrĩrĩ Njoroge, any treatment ya gũturwo kwa muscles, kana nĩ shoulders, kana nĩ mũgongo, there will be no treatment angĩkorwo hatirĩ na physical exercises, physiotherapy na kũnyua dawa. Ũgũtura dawa-inĩ. Tacokerio ũyũ, nĩ ndahũrirwo mbica, anga nĩ kũhũrwo ahũrirwo, kana nĩ hũrĩtwo mbica MRI 2018, hiyo ni miaka mithiru mwaka mugwanja. Haya, nikaambiwa ni spine kuna mahali imejikunja. Ni igonyete. Haya, nikafanyiwa physiotherapy, sasa pain imezidi. Good. Ndeu haha thĩinĩ wa wiki ĩno tũraragia ũhoro wa mahĩndĩ ma the spine rĩ, nĩ tũrathomithagia andũ yakinya nĩ gwĩka physiotherapy rĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka physiotherapy rĩrĩa twagĩa thĩna wa mũgongo. Tondũ oho no wĩke physiotherapy ruo rũrĩa rũnenehe. Gĩtũmi nĩ kĩ? Rĩrĩa ũrekithia mũndũ exercise ici rĩ, na ndũramenya hasa nĩ ha nerve ĩkomeirwo rĩ, kana nĩho ĩratuĩka irritated rĩ, ũgũkorwo ũgĩka more damage. So ndagĩtarĩ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora one specifically, na nĩ kũrĩ specific exercise kana physio manipulation twĩkaga depending na the condition. Koguo nĩ wakwenda acoke thibitarĩ. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria. Nĩkĩ gĩtũmaga ngĩnogora mũgongo, njikarage ngĩnogoraga mũgongo, ningĩ gũtura kwa mũgongo nĩ gũtũmaga mũndũrũme agĩe thĩna wa ũndũrũme. Kĩũria kĩega mũno. Gũtinda ũkĩnogora mũgongo. Ũkaigua arenda gũtinda ũkĩnogora. Mũgongo ũyũ witũ tugire wĩna muscles kana nyama iria ikoragwo iũkunĩkĩire. Nyama icio ciĩkũgĩa na tension, ũtindaga ũkĩigua mũgongo ũcio ũnogete. Koguo gũtinda ũkĩnogora na ndũranogoka. Koguo mũndũ athiĩ ahũrwo mbica oneke
niki hasa kiriho no ndauga muscle spasms nicio itumaga mundu atinde akinogerera na kuigua anogete. Haya kwi andu magiaga accident na ndaunike ihindi kana ndaigue handu hena thina no akaigua mwiri ta wegutha ugakoraga hindi ciothe ri araigua mwiri wake nduri sawa iyo ikoragwo ari ki iyo tumitaga soft tissue injury riu nyama nicio ciagia na impact ni igeaga na kindu gitagwo inflammation so degree of trauma no itume uneke ugie fracture kana ugie na ira twitaga soft tissue injury nyama cigathuka and it is very painful tondu ni affectaga ginya iria tugaga internal organs. Haya kia mwisho tondu mathaa makwa ni guthira marathira niki gituma mundu angihurwo mbica ati rimwe ukona ta mbica tare tumate ni kuri muhuhu ati mbica wahurwo ri ati ni gutuma mundu akue na ihenya ati ni ndu wa radiation na radiation tugaga ucio ni hura barus ni muhuhu ni muhuhu no riu tugaga atiriri kuria kuhuranagirwo mbica ri rumu iyo ni ikoragwo na kindu gitagwo radiations ndwagirwo ni guikara rumu iyo for a long period of time na nikionaga muhuri wa mbica ndaikaraga rumu iyo akoragwo karumu separate getagwo the control room na kioria woka kuhurwo mbica it takes a maximum of about 20 minutes guikara rumu iyo no ungigeikara hau for long mathaa meri muthenya mugima that is where we get health risks. Tukirikire ndagitari ndero andu ngine majira no nginya tuhena ndukaime uko tatuhete namba yaku na cokere riri about spinal pain cure mundu ekaga ati angikua ena spinal pain yes one and heki uria tutanacokia 100% mundu woria atiri tondu nigioka haha spine kana rira wena thina wa munyiginyigire nio affectaga rume the answer ne yes ni tondu riri na viria i mugongo uyu wa kiandari no cio ciokaga cikaingira thiini wa ira twitaga the reproductive system ya mundurume koguo niyo essensaga na vicio ingigikorwo cikuite ri mundu ucio ne gukorwo na agesense the answer is no. Haya twaria atiriri ni ate turu tukumenyerera munyiginyigi uyu one ni gwikaga exercises 2 sitting postures tondu yo nayo ni ra contribute riu go jikarite ni mahitia jeroge jagiro ni gukorwo ndi upright ona ni ndona tukarite wega ni ndu wa kira nigetha tukionane when you are seated down wagiro ni gukorwo wikarite upright uria tu slidaga haha thutha hakagia na irimari tugiaga na kindu gitagwo rhodiosis kurika kwa munyiginyigi uria guka traumatize our muscles na diskiria ithiini wa mugongo witu. Thank you. Hena ya kutondero tell the doctor to give us her phone number. Ni twathoma githomo kinene muno. 07 namba yako ya thimu ni 0721 902 613 0721 902 613. Thank you muno ndagitari ndu wagitikira guka akiturikiria hau nigetha riri ndige mundu gwitwa Kamau Akangethe egukorwo na umemerekia murihire. Thank you ndagitari no tugugita ringi mwaka utanathire nigetha riri tuthie na mbere na gucokia ciuria tondu ciuria cia mahindi na mugongo itiri ndigathira na cikoragwo ci nyingi muno. Tumira ndagitari Ann Kamunge ni kuhe namba yake ya thimu gwitagia namba yake ya thimu nigetha mukimenyera mungigiteithania no reke ngwire kiria kiracokeria ni tabarira ino umemerekia murihire turumirwo ni kambuni ya wendia ya migunda ya Dhahabu Lands Limited thutha kahinda gatari coho.